na hathara ĩrĩa ĩronekanire. Impunity will never be and will not continue to be part of our political discourse. None of us is above the law. All of us must submit to the rule of law. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũcokeria Raila Odinga kuga atĩ ndegwĩtĩkĩra ũregenyũku o wothe wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Na arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyandarua na Embu kwambĩrĩria kwamũkĩra bataraitha ya raithi gũkũ mĩhang'o ya mahanda ĩkĩnyita thing'a thutha wa mbura kwambĩrĩria kuura. Ona wetu gũkorwo tũgĩteithania nake thĩinĩ wa ikĩreka rĩrĩ na ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 na ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tũkĩambĩrĩria, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaugĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra ũregenyũku wa kĩũteti, akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ o na mũndũ wothe gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ igũrũ wa watho. Akĩaria na Kenya arĩa maikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani, Ruto augĩte atĩ thirikari yake nĩ kũgitĩra mĩoyo oro ũndũ ũmwe na indo cia Kenya othe hatarĩ gũthutũkania mũndũ o wothe. Some of you are concerned about what's going on in Nairobi, what's going on in Kisumu. Let me promise you that we are going to take care of that situation. Kenya is a country of the rule of law, all right? And as responsible citizens, and as president, I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected, and the lives of the people of Kenya are protected. Police in Kenya have a responsibility. And speaking from Berlin, the Inspector General of Police and all the police, the entire police force in Kenya have a responsibility to ensure that the property of every Kenyan, the business of every Kenyan, the life of every Kenyan is secure, protect the right of every Kenyan, the civil rights of every Kenyan, and ensure that nobody tramples on the rights of others as they exercise or enjoy their own rights. We have the right to protect everybody, and the police should be able to do that. I want to give you my assurance that impunity will never be and will not continue to be part of our political discourse. None of us is above the law. All of us must submit to the rule of law. It's the only thing that makes us equal. There are no tall or short or fat or thin people when it comes to the rule of law. We are all equal and we are all one size. Kĩama wakiri gũkũ bũrũri-inĩ kĩa LSK nĩ gĩkomithĩtie rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwaga kũgitĩra mũingĩ oro ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ hingo ya mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja. President wa kĩama gĩkĩ Eric Theuri augĩte atĩ mũthenya wa ira maabitha a borithi nĩ marakorirwo makĩgonderera harĩ wĩra wao na harĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ, akĩmamenereria nĩ ũndũ wa kwenderera mwena ũmwe wa kĩũteti. Gĩkĩ nĩkĩo kiumia gĩa kerĩ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, wanangi wa indo hamwe na kũrwo kwa mĩoyo arimo mararĩ maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu gĩkĩorota rũhonge rwa borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao wa kũgitĩra mĩoyo oro hamwe na indo cia mũingĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, President wa kĩama gĩkĩ Eric Theuri augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ kũrũrũngana na ho kwamũkĩra ũgitĩri kũringana na gatiba. Rĩu Theuri akĩmenereria maabitha na kĩrĩa augĩte nĩ marathutũkania ikundi imwe mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Events that we have witnessed in the last day demonstrate that if the police do not rise up to their constitutional duty of providing security to all, that this country can easily slide into anarchy.
thutha wa mugunda wa family ya uria wari President Uhuru Kenyatta mwena wa Northlands gutharikirwo. Theuri augite gutiri maabitha maratumirwo kurigiriria uthukagia na wishi, giki ari kionereria ati ruhonge rwa borithi nurire kuruhania na uteti. The country is unsafe if the police chooses to engage in political activity, and we therefore demand a full statement from the Inspector General of Police as to the circumstances of these attacks and the response that was taken by the National Police Service to these incidents. Kugena kwa kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe NCIC ni shakaite mwerekera uria bururi woete ciiko cia wikinae igikumithio. There is no one with the monopoly of monopolizing violence, because violence we know can even be purchased, and if that is the case, anyone thinking that they are the only ones who can purchase violence must know that others can do the same. And that is why we say that this adage of an eye for an eye leads the community to be blind. Mwikaririgite wa kamiti no Samuel Kobia ohonioriti atongoria aria mangikorwo na mateta o mothe mamatware igoti-ini handu ha gucogera muingi ngucanio-ini cia kiuteti. Laani vikali sana kwa vitendo ya ghasia na kuvamia mali ya kibinafsi na kuharibu mali nyingi na maisha ya wananchi. Anarchy is not justified no matter the grievance we may have. Our courts and our laws exist to ensure justice is served to all Kenyans without fear or favor. Muthenya wa ira amwe ya aria maratharikire mugunda wa family ya uria wari President Uhuru Kenyatta ni maraire mahiu kuma mugunda-ini ucio. Mutongoria wa kiama kia usawa kwa wote Mwangi wa Iria akiuga muingi niguo urahuthika gutabania ciiko ici na ho kugayania rurire rwa Gikuyu. Guthiaga atiri Gikuyu ndimwire andu mangianjia gucinanira indo ati no ngire kwa andu ucine na uyiri acio marekwo guo ri na methaga andu akumarangira itagwo milisia bururi ugathi ugwite o mundu na andu akwa kumurangira aya mararua na aria bururi ugatuika ta Sudan. Aya na tugithie na mbere ni ati nao atongoria dini ya Gikristo rodo mwe na aruna wa dini ya Githeramu ni manemenereirie ciiko iria cirahanikire muthenya wa ira na kuria kanitha wa PCA urakorirwo kimundio mwaki muthigiti rodo mwe na nduka cia wonjoria iria ramundirio mwaki mwena uyu kuria maugite ati ndeto ino riu yahota kurehe wagagu. Tugithie na mbere mwandiki witu Bateru wa Mwangi ni agwikinyitie mwena uyu na hariria ripoti ino. Ni hathara iria rokire gutarwo ni aikari a Kibra guko Nairobi kumana na mwaki wa utuko wa ira uria uramundirio nyumba cia wonjoria kanitha wa PCA na gicunji kinini kia nja ya muthigiti uria kaingi uhuthagirwo ni andu a ruriri rwa Nubians. Tugacemania na John Kebaso uria urari na uigithia wa nduka ya hardware na kirafu kia gorofa imwe uigithio uria riu uhete ugatwika muhu. Chusi ndio tulikuwa nafanya stock taking ya duka tarehe 3. Duka ilikuwa na 13.2 million. Club iko na 3.9 million. Kia kinene ni uria aingi aonjoria marateire mamilioni ma mbeca na ibucia rigutetio kioneka gukuruhanio na hathara ino. I don't know what to do. I don't know where to start from. Hata sasa nikisema na hama familia yangu inaishi huko. Mtoto wangu my last born anasomea Olympic Primary. Asa na hamisa naenda wapi? Ndugamanu ekierikana gukorwo irambiriirie thutha wa matuka maria marigainie na muthigiti kumundio mwaki harumireria ruriri rwa Nubians makiuga giko giki kiratafanithio kumana na kuregana na mirurungano iria iratongoririo ni ngwataniro ya Azimio. Hatuwezi tu sema tu tuachie Mungu na wanaharibu. Kama ulikuja hapa kwa mosque ama ulichoma vibanda ya kina mama, lazima tujue kina nani. Vijana wametoka katika kufuturu msikitini. Sasa wakaja wengine wakiwa na mapanga. Kiria kirarumireire ni kiria kironeka ta giko gia kwirihiria kuria kanitha wa PCA na uria rigainie na muthigiti uyu
urathirikirirwo ndagika nini thutha wa mahoya ma hwaini muthigiti-ini. Kanitha ugitigwo huritwo icicio ukamudio mwaki undu mwe na nyumba ingi gutigwo icinitwo. Jana anatayarishwa anaenda kuzikwa, alipigwa risasi jana, na hatutaki hasara ya vijana wengine. Tunawahitaji vijana, tunawahitaji kina mama, tunahitaji wafanyabiashara. Shida ikikuja ndani ya Kibra, akina mama na watoto ndio watahangaika. Leo watoto wako shuleni, akina mama hawajui watarudi vipi, na ikiendelea hivyo tutakuwa na matatizo mengi. Kwa hivyo tunaomba amani. Undu uyu niguo cungiriria atongoria dini ya Gikristo na ya Githiramu kunanira njung'wa niguo gwithemana na gwakiriria kwa ndogamano makiria. Riu atongoria makimenereria ciiko ici irirerikana gutiga mundu umwe akuite utuko wa ira. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hivyo tusije tukadharauliana kikabila, tusije tukadharauliana kidini. Kibra tunataka amani, na sasa kama sisi Waislamu tunasisitiza salamu yetu kwanza ni amani. Assalamu alaikum. Atongoria a dini nimorotereirie marakara mao kuri mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na mung'ethaniri wake munene Raila Odinga makiuga kwirumanira kieni gatagati ka aya eri nikuo kuigita bururi hatikaini. His Excellency the President William Ruto and the former Prime Minister Honorable the Right Honorable Raila Odinga to have unconditional meet up and discussion to quell political tension in the country. Na kwa mwena wa Dandora supermarket ya Kariano hathara iratara thutha wa gukorwo kiyo indo ciayo mathaa manini thutha wa mirurungano. Turakorire andu ni mayite indo nyingi, ugakora ta TV ni njie ciothe, ufa ciothe ni njie, mariko ma kuruga, dispenser, fan ciothe. Ingihoya tu thirikari igerio niria kana kuiguana mundu afange andu ake indo no twende muno igwe no njire no tiwe ngihuthika ringi kuiguithia. No matigari ma mwaki wa utuko wa ira haha reja ya kanitha wa PCA wa Kibera riu atongoria kidini makiuria aikari kurumia thayo nginyagia ihinda riri ria kiuteti. Arunia Kameme TV kuma mwena wa Kibera kaunti ya Nairobi. Ritora kwa ni Bataru wa Mwangi. Riboti tũngĩenda gũkũrehera o mũthenya cia ũthũkangia wa indo na kwaga thayũ. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Hii Easter, burudika na Star Times. Enjoy amazing Easter offers on our decoders at our business halls. DTT paid decoder reduced from 1,499 to 1,200 shillings. DTT FTA decoder reduced from 2,699 to 2,299 shillings. DTH decoder reduced from 1,499 to 1,300 shillings, inclusive of 1 month classic subscription. Offer runs from 27th March until 10th of April 2023. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra Karavation wendete ya Kameme TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũra-inĩ.
Rĩrĩ arĩmi icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri mathiĩte na mbere na mahanda thutha wa mbura ya kĩmera gũkorwo ĩkiura. Rĩu thirikari nayo nĩ ithiĩte na mbere na kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ. Kaunti-inĩ cia Laikipia, Embu oro ũndũ ũmwe na Nyandarua nĩ kũmwe gwa kaunti iria ciakoretwo ciamũkĩrĩte bataraitha ya raithi na arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra, na icigo icio ingĩ no cigũthiĩ na mbere cikĩamũkagĩra bataraitha ĩno ica ikuhĩ. Kaunti-inĩ ya Laikipia thirikari ĩrutĩte makunia 2,400 ma bataraitha mũthemba wa NPK, gũkũ magĩtanya makunia mangĩ 5,000 kũnyagio bodi-inĩ ya irio nyũmũ nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Kũringana na gavana Joshua Irungu, bataraitha ĩno ĩgũkinyirio arĩmi icigo-inĩ iria ikoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi na njĩra nene, makĩria mwena wa Gorbet. Kaunti ndĩrarĩ na bataraitha ihinda rĩrarĩ ho na nĩ ĩrĩa subsidized fertilizer, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga wega mũno atĩ Laikipia already nĩ ĩrarecivire na ĩkaheana bataraitha ĩkuhĩrĩrie mũrĩmi kũrĩa macinani. Mũndũ athiĩ harĩa hakuhĩ, no athiĩ kĩnamba kũrĩa gwa cereal board, no athiĩ kũrĩa Ormoran Catholic Church kũrĩa tũragire na thito ya kũiga bataraitha, no athiĩ kũrĩa Rumuruti kũrĩa wabici-inĩ cia county government, kũrĩa county headquarter, no athiĩ kuo, no athiĩ harĩa Mũtanga ina wa cereal board, na kuma Jumatatũ no need ya gũthiaga kũrĩa Nyahuru gũcaria bataraitha, na kuo kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcaria bataraitha. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte makunia 1,200 ma bataraitha ĩno ũrĩa nĩ mũrigo wa mbere ũkĩamũkĩrwo nĩ mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji thĩti-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari kuongerera makunia mangĩ 100,000 nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Tunahitaji kwa dharura, kwa sababu mvua already imeanza kunyesha, tunahitaji fertilizer kwa wingi. We need not less than 100,000 bags. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Embu John Nyagani oigĩte nĩ maigĩte mĩtaratara nĩ gũkinyĩra arĩmi bataraitha ĩno, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ungumania na njĩra nene. Na hii mbolea ni gunia 1,200 na hizi ni kati ya gunia zile 1,400 ambazo tunatarajia zikuje Embu. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũrũgamĩrĩri wa bodi ya irio nyũmũ Mirima Kau nĩ ekĩrĩte mũkonde kwamũkĩra bataraitha mĩhuko 2,260 kuma kũrĩ thirikari nene. MCA wa Karaũgita wa kapteni akĩũria ministeri ya ũrĩmi gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yakinyĩra arĩmi na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Gũthukie Sasha wa Maĩ. Ũria mũru nene wa gũkũ ahĩkahĩke atũmĩre arĩa othe meyandĩkithĩtie bataraitha message netha mũndũ akagĩra bataraitha yake. Na haha arĩmi marũgamĩte metereire message, marauga hena delay ya message, koguo mĩbango ĩyo na mĩkakati ĩyo ĩrekĩrwo nĩgetha bataraitha ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩkagwo na ihenya nĩgetha tũ save mathaa na nĩgetha maũndũ maya tũkoretwo na thĩna wa irio ũkorwo ũgĩthira. Atongoria aya maugĩte Nyandarua ĩna ũtonga mũnene wa gũkũria irio ĩngĩhũrwo njeki na indo cia ũrĩmi. Monete bataraitha yake, onokorwo mũndũ ekuonaga bataraitha mũhuko ũmwe nĩ wega andũ makahande, tondũ mbura ĩno nĩ aura na andũ nĩ matemete marima na matirĩ gĩa kũhanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthi wa Njoroge. Kũrĩ na ũhotekeku mũnene borithi nĩ kũng'athia marang'athirie gũthiĩ kũgitĩra mũgũnda wa Northlands mwena wa bypass. Rũhonge rwa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA nĩruo rũrutĩte ndeto ĩno makiuga atĩ riboti ĩno ĩrahũrĩtwo gatene ĩgiĩ tharĩkĩra ĩno, no borithi matinatacũkia ikinya oro rĩothe. Rũhonge rwa borithi rũrĩ kĩgeri-inĩ kĩnene gĩa gũkua ũigĩrĩrĩki wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩrahanĩkire mũgũnda-inĩ wa Northlands mwena wa bypass, kũrĩa gĩkundi kĩa andũ maraingĩrire mũthenya wa ira na maratemanga mĩtĩ na gũkua mbũri citanyihĩire 1,400. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA gũkinyĩria rĩu wonanĩtie atĩ borithi mwena ũcio nĩ maramenyithirio wĩgiĩ marĩa marathiaga na mbere, no ĩndĩ matinatacũkia ikinya ũrĩa othe ta ũrĩa marabatie. Na ripoti ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ there is a possible police inaction. Ũguo nĩ ta kuga atĩ incident ĩyo kũringana na information ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩraripotetwo atĩ no ĩhanĩke na ona yanjia kũ happen no ĩraripotirwo rĩngĩ na tũtinona borithi ĩgĩthiĩ
hihi go protect property. Bica cia andu mari mugonda-ini uyu uria urakuruhanio na family ya President muhuruku wira Uhuru Kenyatta na irathiururukire nenda-ini cia ukinyaniria kwa ihinda muthenya wa ira. Andu aya makionekana gutemanga miti na gukua mburi, no muikariri giti wa IPOA JM Oiganjo augite ati wona uthuthuria warika mabitha a gicigo kiu nio magukua mutharafa. Oguo ithuĩ twakora harani na police in action in incident in eteo to deal na that particular officer kana that particular commander uri uragiriirwo ni ko act within the law a protect such property. Ukinyeria riu IPOA yugite andu matanyihiire 3 nio makuite kumana na mirurungano ya ira, guku mabitha 15 a borithi makionekana gukorwo maguraritio. Na IPOA yugite ati ni rathie na mbere na kuhariria riboti ya kuonania ni arurungani aigana maraguraririo. Tukwenda members of National Police Service mamenye ati kobe kana kuigua orders ya commanders, orders illegal, the excuse. Koguo no ngorwo ni kwirwo merito ni commanders yao o mundu agu take personal responsibility. Hamwe na uguo Waiganjo ni oritie munene wa borithi Japheth Koome gwithema kuonania tari na mwena arenderera mirurungano-ini ino na ningi guthima miario yake kuri muingi. Riria Inspector General magucokaniria kana riria kuheana instructions on media platforms kana nyumba-ini cia mohoro, no hakagia na kuguoyohia andu, na hihi hakagia na ndugamano makiria, na hihi hagapotreta borithi he miena iroya. Atongoria a kiuteti aria marabanga mirurungano nao ni moritio kwaga gucogotha borithi na njira ya kuingira kuria gukananie. Waiganjo akiheana muhiano wa Azimio kwenda kuingira thingira-ini wa iregi na kuga ati ikinya ta riri no ricungiririe ikuo nyingi cia Akenya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Tugithii na mbere riri thi yothe thiite na mbere na guthama kuma mikire ya maundu ya hau gatene kana analog na kuingira mikire-ini ya maundu ya kiriu mitambo iria yoikaine ta digital. Arutwo thukuru-ini wa Gitige secondary mwena wa Kiharu riu ni magunikite na mitambo ya computers kuma kuri gikundi gia Safaricom Foundation. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ari na uhoro uyu. Gikuyu-ini tene maundu mekagwo gitene kuona una mathomo matabanagio rungu rwa miti, no o uria maundu mathiete macenjetie ni gwakirwo irathi na riu arutwo mathukuru-ini matiganite ni marathoma nginya na mitambo ya kiriu ya komputa. Gikundi kia Safaricom Foundation ni gitemete itemi rinene ruhonge-ini rwa githomo hari ukinyaniria wa mitambo ya kiriu. Thukuru wa secondary wa Gitige mwena wa Kiharu ni umwe wa thukuru iria igunikite na uteithio uyu, umuthi makiamukira computers na arutwo kwambiriria mathomo na mitambo eno. Program eno under Safaricom Foundation todo we always it's a way of giving back to the society. It is under Ndoto Zetu. It cuts across all the 47 counties na ruo muthi ntugukite ni undu wa equip the computer lab with the computers to make sure that even the students ni mara learn na ni mara we are transitioning from analog to digital. Makiaria hindi ya kuhingura laboratory ya komputa thukuru-ini uyu, arutwo aya ni matariirie kuninirwo guoya wa kwambiriria mathomo ma komputa riria mundu arikia form 4 niguo ahote guthoma na komputa thiini wa college. Ni guteithia ciana citu muno. Wa mbere ni kuongerera namba ya arutwo, wa keri ni kuongerera interest ya arutwo githomo-ini na kuongerera uhoti wa arimu mithomithirie-ini. No mongereire ati ni megukorwo mari mutaratara-ini wa uria thi irathie icenjetie na maundu ma kiriu. Murutani munene thukuru-ini uyu wa Gitige Joseph wa Ng'ombe akirahira tabarire eno. Hau mbere turatumagira o textbook na ringi toti nyingi kona ringi content iria to accessible kuri arimu na arutwo igakorwo iguderu. No riu ni turakiona ni gukwagira tondu wa online nitugukorwo tukihota kugather a lot of content. Safaricom Foundation ni meranĩire gukinyaniria tabarĩra itiganĩte bũrũri-inĩ wothe
kuringana na mabataro ma muingi. Backwards, but may the Almighty bless you. I know they are going to be beneficial to us, especially in terms of studying. Arutwo aya magithoma mathomo ma computer amwe ao aririta ria mbere tafarira iria ikinyaneirio ni ruhonge rwa Safaricom Foundation. Wakiigwa kamuhwa gunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Ser Waboi wa Mwangi. Aya tukigirira mathako-ini ngucanio ya gucokeranwo gatagati ka murui wa ngundi kuma guku bururi-ini Daniel Wanyonyi na murunawe kuma bururi wa Tanzania Karim Madoga kana Mtukazi ni kuhanika icio ikuhe na ni tukumenya no njorua kuringana na kambuni ya wigithia ya Betnare na aria nio marugamiriire muthaki Daniel Wanyonyi magwite ati ni mekuheana tariki cia ngucanio ino mbere ya kiumia giki githirite. Madoga niwe wakorirwo akihota thiini wa ngucanio ya mbere na iria yathakirwo mweri wa keri mwaka uyu. Anyitite miaya ningi nimeranĩire kuongerera bitika makiria gutigirira ati muthako uyu ni wathie na mbere ugikuraga aningi kunyita mbaru iheo cia thaki anini. Uganda yote vinakuja. Huyo Mandonga sijui Mandonga wacha kuje Uganda tupige yeye alianguka